Maabitha a borithi mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũriũnga ũtukũ rĩrĩa marahobanĩirie arũme aya atatũ magĩthĩnja bunda icio gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena wa Gĩkambura. Othe atatũ nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa Kikuyu na mathitangĩrwo mahĩtia ma gũthĩnjĩra nyama kũndũ gũtagĩrĩire o hamwe na gũkorwo na nyama itarĩ ndore. Tarehe 2 mwezi huu mwaka huu katika area ya Gĩkambura mlipatikana pamoja mkiwa na nyama za punda. Ndereba cia nduma Samuel Gitau na Bernard Ngure marakorereirwo mathĩnjĩte bunda 10 na ingĩ 5 cietereire. Nĩgũkorwo nyama ĩno ndĩngĩrehekire mbere ya igoti, cikaro cia igoti nĩ citwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu. Othe atatũ nĩ metĩkĩrire mahĩtia maya mbere ya mũcirithania Onsalingo. Yaona kwa kweli tumekosea na ningekuomba na nikulilie, ni hali ya shida na ukosefu wa ajira ambao saa zingine inabidi ufanye kitu ndio uwekelee chakula mezani. Mũcirithania ũyũ nĩ amakundĩkire kĩoho kĩa mĩeri 18 njera kana marĩhe faini ya ciringi 70,000 o ũmwe wao. Mwena wa thitango nĩ ũhoete igoti rĩtĩkĩrie nyama ĩno ĩthũkangio amu ti njega ya kũrĩo nĩ andũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.